Good morning, good afternoon, good evening. O haria hothe ũratwĩrora ũrĩ kana mathaa marĩa ũrĩ. O rĩngĩ ĩno nĩ tabarĩra ya Ũmĩrĩria Show. Njĩtagwo Sadi Muigai. Ndĩrakwĩrire ona ndoka ndĩna mũgeni na nĩ mũgeni wa kĩrathimo na nĩ njũĩ rũgano rũrĩa naruo nĩ rũgũtũteithia ithuothe. Koguo ikara hau mĩtambo-inĩ ndĩrenda ndĩmũhe kamwanya nĩgetha etambũrũkie atwĩre arereirwo kũ, etagwo atĩa, nĩgetha twambĩrĩrie rũgano rwake. Most welcome. Mũgeni witũ, karibu sana gũkũ kwa Ũmĩrĩria Show. Thank you. Twende twĩre marĩtwa maku mothe. Haya, marĩtwa njĩtagwo Felista Wangui Mũgũre kuma mwena wa Dagoretti South. Kũu nĩkuo warereirwo? Kũu nĩkuo ndereirwo nĩ mami. Yes. Tũgĩtwĩre wathomeire kũ? Ndathomeire cukuru ĩtagwo Gĩtimba Primary School. Na ngĩkinya class 8. Wakinya class 8 gĩthomo gĩkinya hau. Wanjirie gwĩka atĩa kana mũtũrĩre wa gũikarire atĩa? Ndathire ngĩamba ngĩandĩkwo wĩra wa maidi handũ hetagwo Saigon. Na mutumia ũrĩa wanyandĩkĩte kũu arĩ mũkũrinũ na warĩ mũkũrinũ wa iũndũ ciake. Nĩ iũndũ irĩkũ ici? I think atũmagĩra kind of ũcaitani fulani tondũ wĩ toro rĩ wakoma waigua ta kũraura no gũtiraura nĩ tĩri ũgaitĩrĩrio tĩri. Ndokĩra ndamũria rĩ akanjĩra maybe nĩ kũrota ndotire, ngakiuga no sawa tondũ ndĩna bata na wĩra. Arafu kĩndũ thaa 10:30 ũkaigua njagi ĩgĩcamũkia maĩ no gũtirĩ mũndũ ũracamũkia. Na tutanakinya hau rĩ reke tũcoke thutha hanini tu. Waciaranirwo na andũ aigana kana thĩinĩ wa famĩlĩ andũ aigana? Kana wĩ wa kaigana? Niĩ ndĩ wa gatatũ. Okay. Koguo acio angĩ ũkĩmatiga rĩu ũkĩanjia mũtũrĩre waku rĩu wa acio angĩ anene ona ndiamoi erĩ. 3 brothers niĩ ndiamoi. Ndoka kũmamenya ndĩ mũgima. I think ndoka kũmamenya ndĩ class 4. Okay. Koguo ũyũ nĩ wĩra waku wa mbere na mũkũri no kuga nĩ mũndũ wa gĩthomo na nĩ wa Ngai na nĩ mũhonoku ũkĩmenya nĩ wagwĩra moko-inĩ mega. Twendelee. Nĩ twambanĩtie na ũtenehe kanitha maigĩte na hau haitũ nĩkuo twathiaga. So na kĩnjĩta wĩra rĩ niĩ ndonire nĩ kũndũ kwega ndiakĩoĩ maũndũ ta macio. No rĩu ndathiĩ ndĩna thikũ ta 3 mwana wake agĩũka akĩnjũria akĩnjĩra kwĩ ũronire tu ũkĩruta wĩra gũkũ gwitũ, ngĩmwĩra ingĩmũri nĩkĩ, akĩnjĩra hatirĩ no nĩ ũkwĩonera. Niĩ ndiagĩtindanĩrĩire nake nĩguo gwĩ Sunday ĩmwe rĩ magĩthiĩ church niĩ ndiathiaga kanitha tondũ nĩ ndatigagwo na ndatigĩtwo nĩ niĩ ndarĩ na cabi ya nyũmba ĩyo yarĩ ĩmwe. Mathiĩ ngiuga atĩrĩrĩ kanitha wa Kũrinũ tondũ umagwo 6 rĩ no nyambe ndeng'ere ngone my sister karĩ ka last born gaitũ. Ngĩthiĩ ngĩcoka rĩ niĩ ndakorire cabaci cinduge. Ndwaheagwo ofu ya gũthiĩ kanitha? Ndaheagwo ofu. Cabaci nĩwe ũrugire? Niĩ ona ndiũĩ kũruga cabaci nginya ũmũthĩ ũyũ. So ngĩrigwo no ũrugire cabaci na ndahũra thimũ anake acio makĩnjĩra ithuĩ ona tũtirĩ tũracoka ningĩ we nĩwe wĩna cabi. Mamu wao karĩ akĩngora hau nja akĩnjũria nĩkĩ, ngĩmwĩra wang'ania nĩkĩ gũkũ kũrugirwo cabaci na tinie. Anjĩrire ndige ciũria nyingĩre nyũmba. Ngĩmwĩra aca tondũ gũtirĩ kĩndũ kĩronania nĩ kũrugĩtwo cabaci no nĩ ndaiguĩte nĩ arĩ tũmaũndũ tũtarĩ twega. No wakwĩrĩte? Nĩ classmate yakwa. Okay. Arĩ neighbor wa kũu kwao tondũ nĩ anjĩrĩte kũu airĩtu matininaga mĩeri 3. No iguĩte fununu no kiuga rĩu no menya niĩ nĩ mũndũ njũĩ kuma ndĩ kana kanini koguo ndĩrona no sawa. Okay. Na rĩu hau nĩho rĩu niĩ ndatigĩire wĩra tondũ niĩ ndamũria cabaci cirugirwo no arega kũnjĩra. Kĩmwĩra ndikũhota wĩra tondũ niĩ kũndũ ngoma ndikũhota. Koguo nĩ weciririe cabaci ici nĩcio cirugire? Obvious gũtirĩ mwaki na gũtirĩ na maguta hakuna any kind of sign ati kumepikwa. Okay, ũgĩciririe cabaci ici cina iũndũ? Ngĩmenya tu ngĩuga atĩ na tondũ mwanake wake nĩ anjũririe ciũria ya alafu usiku nasikia mchanga inatoka wapi na nyũmba ti ya ndoro. Da combine ngĩona saha hena ũndũ ũtarĩ mwega niĩ ngĩthiĩ ũguo nĩguo ndaimire kũu. Wathiĩ kũrĩ? Ndathiĩ gwitũ. Ũgĩcoka mũciĩ? Ndathiĩ gwitũ mũciĩ rĩu. Ndigũkwĩrĩte niĩ ndaciarĩtwo nĩ a very drunkard mom. Mamu witũ arĩ mũnyui wa njohi agakoma mũtaro.
so kurerwo kwari thina muingi biu kurerwo ni thina tuge ni ta nie ndarerire aria methutha wakwa eri tondu no amenya riu mam aumaga rucini thaa 11 na ari coka thaa 6 kana 8 cia utuku muriu ndoi ciana ireire ki ndoi tunyuire ki andangienda kumenya gogo no waire murigo ucio ni ndoire murigo ucio no riu nwana akenywa ndikiwe kana ni njohi ici cia ibango kana ni njohi ciothe kuna two bad behaviors riu niguo moniokire na murata wake neighbor wa gwitu mwanake ucio ri aturaga nyonete hau ngihetuka tondu ari neighbor no ngeciria kinjariria aranjariria ta murata riu ndio kana agitekeira advantage ya mam ni muriu magiuka nake nginya nyumba moka nake ri nie ngirigwo atiriri how comes ngirigwo ni riu mam ekwambia kuoya nginya nake ari mwanake munini kumukira muno mwanake munini mam agikoma akibreak ni kurio agatoro ukimunyita rimwe kumbe ule kijana eno ndurie kwendaga daima nafata na mami ima nafata nani ni nditoroi ngeigua niokira alafu mimi nilikuwa ndakomaga na kadresi agioka haria twakomete na sister yakwa togo nyumba no nini nyumba ni nini akaninua nguo hivi ngimuri atiriri niki kiuru akenjira take ngimuri ithe mutioka na mami ndio wina miaka ta igana class 5 tena miaka tuga kendo 13 akenjira ate nie ona hatire no ndo moru tondu no ringi kare no guo tungieka nao na mamu wanyu ngai kirigo atiriri uyu mundu araje okay sielewi what kind of amani was leo nie ngimuria na leo tondu mwagiuka na mami how comes woka kuri nie akajaribu kuni rape niguo ndamuikirie mamu wanyu ndaraigua mam ni mwe upio ndangeigua kana amuhete dawa ndamuikia ri nie ngihota kumuikia I think ndimenyaga ni atia tondu ndari obodini na niwona no nake ari kwa tipsy ari muriu hanini riu ndamuikia ri nie ngiura no riu ona nderiraga atiriri kaba ingi giikarire kou hondu hakura tondu ona riu kuria ndorire ri ndorire ngithie ngikora kundu kwahe gutari kuhingengi ndamugwanja cia utuku na ni gwa thuthuaga nie ndakora kundu gutari kuhingengi na tondu ni ndoi mwanake wa kuu ri ngiingira ndaingira ri ndaikarire nja korido-ini na ngui ciao cigikuga makiuga hau nja hena mundu makiuma mari atatu makiuma makenjoria niki ureka hangi mera ni ndora mucii ni moi mam koguo ni mamenyaga ni muriu ntono itura riu ni itura makenjira riu tondu ni kuraura ingira nyumba makihe mai mahiu na irio haya mai ni kama kulikuwa na kapati fulani huko walikuwa wanafanya ni makenjira tondu twina gapate tureka haha we uguthii ukome makinyonia kuria nguthii toro no gwiciria metereire ngome juu nona riu uguo ndaririte ni kurigwo riu what kind of life is this riu mam niki sister yakwa no ndirarigwo riu uria ngwika nake nie ngigikoma ndakoma hau niho matikira advantage tondu mokire makihoria thitima nyaigana watatu walikuwa wanaume watatu walinirape wote wakiwa watatu hiyo haya na rosine makenjira nyumethi gwitu makenjira mona wageria kuga tondu ni tukui wona uri utari wona so nona riu ngikirwo yo guoya nie ndierire mundu no uri munini but no gukira tu ndakirire no mwarimu itu ni anyonire mwarimu wa thomithagia cukuru ndikomugweta although akenja tugithi gwake ngithamba agicoka akenjira no gwasamaniria kuna mwarimu okay barabara ye agithie wira akenjuria what happened ngimwira akenjira riu uri ugwika ri no nginya uthie cukuru no amwira maundu maria usamanitie namo na itekumwira ye mwenyewe ni arona no hota guthie ko ungihota guthie atia lakini njikaza tu juu
ni anga ni ndamenyerete tumaica tu twa kwiyumiriria tondu riu nona ciana citu cie cukuru icio igire cinomerire brother na sister ngithie no ndathie ona matire undu mandeithirie naguo munene ingiuga ni mandeithirie wathie muci wekira uniform wathie cukuru ndiathire muci ndathire gwa teacher ngithamba cukuru ni kwari na uniform cia heanagwo ni group ihoyeta kwa UNICEF na MREF so nilienda nikava na nikaingia class tondu ndingiacokire muci na mami ndekunjetha ona mwarimu uyu ri ndekuga thie thibitari gutire kundu mandwarire matiandwarire thibitari na matiandwarire borithi kuna mali walinipeleka no kwaria twaririe ko staff room makenjera ati riu turithia staff room gathambi ndo tukaria ku no ni era arimu yange erire arimu atatu tu aria mari no nyani de skuru ndari muge so subject zenye nilikuwa na pass acio nio merirwo atatu hatire undu mekire matienda kumenya kana wagienda na matirenda kumenya kana warwara no Ngai ni munene yarwarire ukiendelea atia riu ri mam ndekunjetha tondu nie ndeciritie ni egukira ari gwo kuria ndi anjarie arigitwo atiriri mwana arathire kutuko ndanjaririe kithie no ndiumire kirathi muthenya ucio tondu ndatindire ndiohete sweater ndo ndatindire ngomeire deski na ni njuya na oko hena classmate wakwa kuona tondu ni manjuragia muno ni ni nyendete guthaka na kwaria jo niki ndamera hatire na ria rita ria kuria mbere so wali na ruo sana na riu ri finally no ndacokire muci o kuu kwi mam tondu riu ngugithie toima cukuru ni ndacokire muci na ndiamwirire na ndiri mundu witu nderire onao kigiatumire wage kumwira sababu nilithreteniwa Mwana bado niko mdogo. Niretigira. Ni ndiretigira. Alafu riu ni kurigwo na ngumwira thaa cigana hana riu always drunk. Ndona ndunge mwira riu ukumwira atia. No guthi riu no uthire ukamucarie kirabu na wathi kumucarie kirabu ugukore muri. Riu ri kiuma hau. Tugikara na mamta ni 2 days kiona reke thiru kwa soso. Kioyaga sister gakwa tugithi kwa soso itu. Kathi kwa soso ri ko na kuo kwari ona mathina makwa tondu twitata wiho muru na ndicanogaga ngiuga ni muru na ni iguaga to ni muru yani tuherithagia no gukuhi na kukwanyu kumwikaraga imagine tona itura rimwe ni ugu hena tikoraihu no ni ugukira karui hena rui ruria rugayanitie gacui na kirigu riu wa soso ni mukira wa rui twathie kou makiambia gutuonia matharau mutingiheo irio iria cirugitwo no murire iria itigirio kana iria ng'andu iria ciari ciira cia muthe mutingire nie nginoga ni mathina riu nie ndaiguiraga sister gaka gakwa brother yakwa ni orire finally ka brother gakwa karia kanumirire ni korire gagithi gagituika chokora gakigira kuguo bad company ni otho ni njugaga niko gandeithirie ngikinya class 8 iyo we atigire skuru kiambia kurogotaga kwenda kumenya no kwendelea na guthoma uguo agitiga we skuru riu anga gwiciria rio uguo niguo athire akigira bad company ni akaingia akakua chokora akiurira ku by then aya niona ni ndagetigwo na kamwari ka maito na sister gakwa kanini na ni twathie gwa soso ni mambia gutuonia matharau ni ngiona mwana kebeho arutaga wira nduka hau haitu ucio ni ari baba wa mwana wakwa wa mbere haha wora wathie gwa soso wanyure no acoka wenderea na guthoma nigetha tunyite wega kuguo hau ni githomo gya class 8 ikiahotire guthie na mbere ringi ni undu riu nona ndina sister yakwa haha na kuringana na maria ni ngereire ni ndageragia muno after scenario no yakunyitwo kia hinyari nditigwo wora mucie wathie gwa soso wanyu warikiria atia class 8 tondu hari ukiura ri wari skuru nyuma skuru ni ndathomire by the way but nilisoma tu na mashida ukua kwa shosho ndi gwa soso no gwa soso toikaraga on and off gwa soso gwitu uguo riu ri ndi class 7 ri
ngiga kawira ga kwendia thoko ni ndirikanaga ndaigatĩtwo cukuru na ndaigatwo ngithie kwĩ anko yakwa ũngĩ waimĩte Sudan akĩhe 1500 handũ ngarĩhe cukuru rĩ niĩ ndathire ngĩiga thoko nĩgetha nyone kana nĩ tũgũkĩona cia kũrĩa na my sister. Okay. Koguo ndaimaga cukuru thaa 11 ngahingũra thoko 6 to saa 3 niĩ ona ndona igana kana 150 twĩ sawa. Ona mwana wĩna kĩndũ mĩaka 14 arora 15 ũrathoma ũkĩendagia gathoko nĩgetha mũhote kũrĩa. Rĩu rĩ ngĩiga thoko ngĩruta mĩeri 3 ũguo mam agĩũka rĩu e mũgũrũki niĩ ndiũĩ kana nĩ mbeca agĩte agĩũka akĩoya mbeca iria ciothe ndathũkũmĩte akaenda akazikunywa zote. We ndarĩ wĩra arutaga? Nĩ arutaga wĩra nĩ andĩkĩtwo kwa mũthũngũ wĩho acokire gũ sponsor ga sister gakwa kau kanini athome no rĩu arĩho rĩ we arĩho athiaga kĩrabu. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Wa gũitĩrĩria mahũa maĩ kwa mũthũngũ. Koguo nĩ arĩ na mũcara wake wa gũteithia ciana? Arĩhagwo 10,000 na hĩndĩ ĩyo nona maica matiarĩ maritũ ta rĩu ta thaa ici. Koguo ndarĩ responsible. No nĩ angĩathire ona arĩhwo nĩ angĩathire agũre mĩtu na kĩ yani eke shopping no anyua mbeca ciathira ĩyo shopping no ĩkũmĩigĩra akamĩendie anyue. Haya tiake ũndũ anyue tu acoke hwainĩ oke agwĩtie irio. Nĩwe ũkũmũhe irio? Rĩu ngarigwo rĩu ngũmũhe irio akanjĩra we ũkĩrĩ mũndũ mũgima ndume ũthiĩ ũgetha irio ngarigwo ciethagwo kũ? Ciethagwo kũ na rĩu thoko yakwa nĩ warĩa mũndũ ethaga oya mbeca cia gathoko rĩ ĩrĩa agĩthiĩ akĩnyua. Ũgũcoka ũrore nakũ? Ndathĩ ngĩhinga wĩra. Ũgĩthiĩ kũ? Ndenda ũthiĩ ngĩcoka gwa cũcũ rĩngĩ. Rĩu ndacoka gwa cũcũ nĩguo tuonanire na mwanake ũcio rĩrĩa mũnini bado. Sasa rĩu akĩambia kũheaga iria mũgate keki ũguo mwanake gũkũhenereria. No rĩu rĩ nĩ ũndũ wa thĩna na ng'aragu nĩ ũkwaga kuoya nĩ kuona kaba ũyũ ngĩoya niĩ ngakĩoya ngagĩthiĩ tũgakĩrĩa na my sister. Tondũ rĩu ona mũciĩ gwa cũcũ ona mũtirĩrĩa irio cina kũrĩa irĩ no ũramenya rĩu ngũkwerethera ona kũrĩ nĩ tuge matikaire wega cũcũ wao na tigũikara wega nĩ tata mũru. Ũcio nĩ sister ya mamu wanyu? Tũtingĩagire irio ũcio nĩ sister ya mamitũ na nĩwe wa mũico na no erĩ tu. Rĩu mũthenya ũmwe mwanake ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ akĩnjĩra na indo ici ciakwa ngũheaga burĩ kaĩ wĩ witũ? Kĩmũria atĩrĩrĩ tondũ mũndũ angĩteithia mũndũ angĩkorwo we wĩna kĩndũ gĩa gũteithia mũndũ rĩ ndũngĩteithia mũndũ akĩnjĩra no tũteithanirie maya maica nĩ gũteithania. Yakungia wara rĩ rĩu ngĩkĩmwĩra niĩ ndira understand kĩrĩa ũrauga kĩnjĩra ndĩretua mwana no nĩ wamenyaga ũrĩa arauga? Niĩ nĩ ndĩramenya ũrĩa arauga no rĩu rĩ tondũ arĩ mũrata kuma tene twĩ cukuru arabu ti wa kũraihu na gwitũ rĩu nona nĩ childhood friend. Mũthenya ũmwe agĩtukererwo nduka-inĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ nguĩra karatathi gaka ũndwari mũciĩ na niĩ ngue indo ndatũmwo nĩ mathĩ. Ngĩmwĩra nĩ sawa niĩ na ngĩgĩkua tũgĩthiĩ mũciĩ twathiĩ rĩ kwa bahati njega kana njũru hake yarĩ njega no hakwa yarĩ njũru ngĩtie kĩhingwo nĩ baba wao na baba wao arĩ mũru nĩ oĩkaine itũra rĩu we ngĩti yahingwo ndĩkĩahingũrirwo hotha uma kũu thĩinĩ kana uma nja ũcio nĩ thĩna waku. Ngai ngĩmwĩra atĩrĩrĩ rĩu we mzaĩ nĩ ahinga ngĩti akĩnjĩra rĩu ũgwĩka tene ndingĩthi gwĩtia baba kũu thĩinĩ rĩu onawe nĩ ũmũĩ no ngwĩciria nĩ tarĩ kĩndũ ekire intentional tondũ namenyire by then ekũingĩra baba waingĩre warĩ mũbango kama tu ni kitu alikuwa amepanga. Rĩu ũkũrara kũ? Kũu kũrara kũu rĩu ndarara kũu rĩu onake nĩ njugaga nĩ advantage kana kwa mwanake na nyũmba yake kũu? Ĩni ena nyũmba yake. Baba wanyu wao nĩ amenya kwĩna mũndũ mũgeni? Ndananyona kũmũhithĩte handũ na hau ũguo? Ndananyona tondũ rĩu kwao wona wambata gwake kwarĩ ngoroba igũrũ wambata ndũngĩonirwo nĩ mũndũ rĩu menya no igua gate nĩ yahingwo rĩu mangĩti na nĩ yahingwo rĩ mũndũ ekumĩra kwake njĩra rĩu gũkũ ndũngiuma no urarire gũkũ tondũ mzaĩ nĩ ngũmwĩra ndathiĩ kũ. Haya
Gikiuga no sawa tugikirara kuu ndarara kuu we niguo twatuka mundu ni etekeretio kuga ate tugikoma nake yani na hau niho ndagithira gwathire muthenya ucio wa mbere ucio noguo ndageire nda akairetu gakwa karia gakuru ni ndina kairetu kena miaka 12 no amenya no hagia nda kana ndinamenya no amenya riu we muiretu ndoi ndiamenyire kana ni ndagia nda ndacokire kumenya after 1 month kogo gwake ni kuinuka ni nguinuka o gwitu gwa cucu cucu akinjuria uraire ku ni nderire cucu atiriri ndirathire Don Bosco ni gathoreki gwi kundu tathia mathako twi kanitha akinjira Don Bosco ni kuraragwo swali kogo ni eciririe ai akinjira atiriri wangui ndari muiretu tawe ni ndiatindanirire nake ni ngimwira ni kwanja ndirario ni mutwe na ngithie toro riu ngucoka kumenya after mweri umwe so akinjira we muritu ngimuria ai te kuritu haku akinjira aca we ndirakuona muno kwina to science twiho hihi no amenya gukoma na nie ndikomaga ni manjui nie ndi mundu wa kurutamira nie ndikomaga uguo gutahika to sign tu uguo kiona akinjira ni umenye okorwo ni ihu nario guku gwakwa kai ndukurirelerai guku gwakwa ndungikara na niguo ari serious ni ngithie kera mwanake ndina nda akinjuria yau after mweri umwe kana ni hinda rigana mweri umwe riu itigwo ndambia kumenya riu na riu nirona ai sasa si unajua periods obviously delay akinjira ihu ati ihu riau ngimwira riaku akinjira ni ndirenda mwana ni umenye uria gwika either uruta kana uciare orere ni ndirenda ciana tondu ni hatire handu twaririe nawe ni tukugia ke ni tukugia ciana ni akuruga na ni ndageririe kuruta riu no ritie umire riu ri urageria naki kana kunywa juice kwencha juice ne kire no murata kwencha tari ningie kunywa mahuti mehome twametaga hari na Wanjiru warurie na mangĩ twetaga macimbu ni maragutara uguo airetu angi arata akwa ndiraima kamera makanjira atiriri aca bacinyua njohi itagwo atiriri makanjira mieri igana kugeria kuruta ihu 3 makanjira nituthie thoko tukuonie njohi iria ukunyua no nginya iyo nda yume manganyua mai na yu ndingiuma riu handu hayume ni ndarwaraga ni ku risk ura risk na nie ndiuwi ngikinya handu ngiuga ndikugeria ringi no sawa riu nona mwanake ni aruga ihu na mucii riu cucu ni ugire ndikurerera ihu kuu koguo ni anyingata na mam ndarenda kunyona wathie ku street tathire street kore riu brother yakwa ndigukwirite ni atuikite street boy riu ndathire street ni ndio kimujoin no ndikarire nie ndikarire muno street ine ngicoka riu ngiambia guthie nwana riu hau ha mwanake ri hakuhi hari na kaduka ka brother yake riu ni ndararaga hau ni kathoko-ini na mahitukaga hau na to make the matter worse ngina andu aitu marahituka o hau na gutire mundu anoretwa ni anjui kathie ngarara rimwe kirabu kiho ngarara ku rucini ngathie to irakineneha no iraneneha ni ngionanga ni ndeire thina muno ni ngicoka kwa mwanake ucio ngimwira riu guku ni ndiraikara by force by fire wathie kwao ndamwira guku ni ndiraima ni ndingigirira mwana na ni waku street-ini akithaitheria kwiriria umenyo uria gwika nayo ngimwira hatiri ni aregire kuma na ndirathie ngiikara no reke ngwire ni ndaikarire no haro ngai nie mamundurume ucio ahuraga kanjikia rui aciari ake ni mamenya gukire mundu woka na uria guthiete mamu ao ni amenyire ni acokire akimenya ni erirwo ona ni niyo ni kunyona nyonire akinjita na ngimwira baba wao agiuka akiuga tutire turerwo guku ni kurahikaniria makimuria kana ni wahikania ati ni ngahikia u ni etire mundu uhikitie nginya akiura kwao
agithie ati agithie kwa kazini yake onekana ndi nguthie nie na ndie ngimendie ndithiete guku ni kwega kumenya kaba guku ni raria guku ni kwega ndiraria na ndi ndirakoma nyumba at least sitafutitaja akinjira riu we uraugire guku ndukuma ngimwira ndirauma akigeria nginya kurehe ahiki ngimwira ndirathie ona marehe nyumba nginya nyumba akanjira nyume ni thie ngome ground floor alafu kuura kuingiraga mai ndamwira kaba ngome guku no ndirathie aciari ake matiraingirira uhoro uyu wanyu to ni marakeno ni mwana wene mamu wao ni ageragia na ni murito ni marona wi murito mamu wao ndamenyete kana ndina ndacia mi bol zangu zinakwanga tudogo no hinya umenye ni no ngwirire ni niguo riu ndaiguire ri na kai koi murito akinjita ngimwira yakinjuria na riu ng'ani arakuherithia uguo bothe nginya ugakomaga mai-ini niki na nduraria ngimwira tondu we ugire ndahikanitie na ni twarwaga we ahuraga ma o muthenya akanjira nduraria na ndakora ukiria ndicite na hindi no wi guku ri no murekenia kana asa na wira waku riu ndari na wira waku riu no igua ni ndaiga riu ndaikara ku riu ngugithie guthiku ndi murito ngugira mwana street ni nie ndiguthie ngiikara nginya ngigia mwana ndagia mwana ni manjirire na mwana ucio etagwo mamu wao no matharau matiathirire wagia mwana wagirira ku mwana mucii kwao kwa wendia kwenda ndaiga ndirathie na ndiathie thibitari ni ndathire thibitari no wari ha thibitari mamu wao na mamu wao na makinjira na mwana agituo we mamu wao tugicoka riu makirwo riu ri guku tondu ndaraima ri nie ndiuka ni kuhikania ikati kuhikania ucio ni thina waku akira mamu wao nawe ni ukumenya na nie ndire muheaga irio koguo muciari ni arenda wikare tondu muciari wake nio gwitu na ti kuraihu nio background na ngiikara we ni ndaikarire miaka tatu miega ona mathina macio kana gakinya kindu ki 2 years ndaikarire riu kicoka riu ngiona tondu nie ni ndagia hinya na no ararehe ahiki na kina kimwana akiambia kurwaraga arehe ahiki ku nyumba iyo eni kana rimwe agathie kwa ahiki acio agikomboreire nyumba by then koguo na mbia hindi ari na mbeca na otho ni ndathia wira-ini ucio sometimes wira ucio wake ona igua ambitie wari wa makara ambitie wira makara ma mikebe ni ndaingira wira twambiri kwendia nginya na makunia no bado ngiciria ni egwika atia ni egucenjia na ni njugaga tiga uguo andu meragwo ati mundu ni egucenjia mundu ndacenjagia koguo ni arakwenda no ni te 50-50 riu no amenya riu ni akiagire otherwise ni uragaire pio ni ndirathie ngugithie kuri uma taikarare riu miaka yo itatu ni ngiona matharau ni maingiha na mwana wakwa ni ambia kurora mwana ni egukua mwana ni njigua ni arwaraga na ti kuigua ni nyonete muthuri agikone ruma jaga coka gukakanyita mwana ucio ikabidi nimeenda wathie kwa brother yakwa first born aya riu ndoka kumenya ndi munene ko ni kuo ndathire nigetha guke kumamenya ri nigetha uthie kuri ari na karugano hau mamenyire atia brother ciakwa ndamamenyire ndi class 4 nagukwirira ndi class 4 niguo ndonire omwe ni okite gwetha mami hena ndui aga mugunda kindu ta kiu riu makirwo moke kundu mamu wanyu ahikite agitiga ciana kwa mbere agitiga ciana okay haya riu magiuka kumucaria hau niho ndonire brother yakwa riu umwe ucio first born ucio riu gucoka nguthie gwake after ndathie kuwe nake ni mundu wa kuigwo ni atumia wa kuhika hikio nginya riu na ni mundu 46 years githie no ucio muiritu ndari muru tugiikara mieri itatu makiambia kuhitania tondu brother yakwa ni mwendia kipiu ai brother yakwa ndukuhituka haha kuonde muraikara ni gwake kana ni kwa muhiki ni kwa weri makiuga ni nderirwo ni kwa weri ndiwe nginya umuthi uyu na ngeikaranga magicoka makihitania muhiki agithie
brother yakwa ari nie ngimwira kana nie kunjethera wira akinjira nie kunjethera wira tondu riu nona riu ni mundu wa raha koguo kuri ona tubathina twakuo onakuo akinjira nie kunjethera wira no ekunjethera wira gwi second born witu hau niho riu ningi ndacoka kumenya second born witu nu ndimui ndamwona mbica-ini akirwo kuine arenda wira akiuga thie Tala ngemuria thie na ciana akinjira ihi ngimwira nie ciana ndigutiga riu ciana ni sister yakwa na kairetu gakwa to ni ngioria tondu kwauma na kana kamwe riu na ga sister gakwa kau twaturaga tumanite thutha guo wairigi na waithiurura riu ri ndathie Tala ngiruta wira handu botiki-ini tukiambia kuhitania na mutumia wa brother yakwa tondu ni araherithiria ciana twahitania brother yakwa akinjira ihi anga nduguka guthukia gwakwa anga kina nona tutiowaine Ndio ni wira wona boutique na wetherwo niwe wanjethera ucio brother yakwa no riu nona riu tondu ni kwambia guthie njikare gwake tukiambia kuhitania na mutumia wake ni undu wa kuherithia ciana ici ciakwa riu sister yakwa na kau kairetu gakwa gitiga wira boutique bakinjira ndutage wira kinjuthi-ini kiao marira kinjuthira saruni ni ngiambia kuruta hau haya wambia kuruta wira no tuthiete wega Felista ni gwenda tunyitirire hanini tu nigetha twathie hau tumenye atiriri ni ukuruta wira kinyuthi ni kuruta wira salon ni tugucokereria sawa idaritari kunene no riu umiriria show ni turacoka tumerie tumai karo hau umiriria nyo koretia rugendo umiriria nyo kohotana utigaire ohanini gokie wianerema na ithu acio ni twacokereria tabarira ni umiriria show na nyambe njuge ni turacokia ngatho muno ni undu andu aria mara subscribe guku kwa umiriria show makarike video citu ona magashare video citu na tukuhopu no mukwenderea gwika uguo cia ng'ano citu na ni ukurathimo ni Ngai koguo tukwenderea rugano rwa Felista atwire atiriri niona wira guguikara atia riu ndona wira kwa brother yakwa manjirite ni marindihaga no ndambia kuruta wira gukigaruruka makiuga ndiraria gwake ciana ciakwa ciraikara kuu koguo gutire mucara na unajua mimi niko na mahitaji zangu na naona mutumia tutiraiguithania nie ngenoga ni hau hake ona ndikarire by the way ona ndianinire mweri riria ndamathiri kunjira matirindihaga ngetha wira kirabu ndetha wira kirabu ri ngiruta kirabu ndirio gwake bado riu niguo ndiinukaga ndathiaga 24 ringi no thie 4 days not kuraihu na gwake no thie 4 days non stop njoke break thie njeke ate thiku ithatu ofu thiku ithatu niguo ndambirie kwiragwo ni maneibarire itari kuo neiba kanjira ihi mwana waku ona ni ekurwara tondu guku ri matiraheo irio ona weka shopping ate maheago no menya wira wa kirabu ni uri mbeca to nginya weterere kurihwo ni kuri tips koguo ni ndekaga shopping na mbeca bakanjira ona weka shopping ri ciana ciaku ciheagwo turungi utari sukari na ngima ni ngirakara ngithie riu ni na ni riu ni machungu ma ciana ngithie tukiaraniria uru tukirwa na ngiuma ngithie riu ngioya ciana ciakwa riu ngithie mwahitania ndathie riu kirabu-ini kirabu kiu ni kwari na lodgings ngira manager atiriri ahe mwe njikare ndakinya 15 days ri ahe advance guikara rojini ni na ciana guikara rojini na ciana no riu akinjira no riu wi tutietikiritie mundu ikarage rojini na ciana tondu no menya guku andu ni ariu hakiri yani gutiagirire ndira understand tondu ni njui akinjira no riu umenye ni ati aone risk if anything happens ndugatuthite ngimwira atiriri Ngai ena hinya gutiri undu ku happen ngikara nginya 15 days akihe advance na wira ucio ndarihagwo 3,000 tamenya ciari njega ngioya 1,500 eti mugatagate wa mweri advance ngithie ngetha kanyumba karia ndonire bado kuu karaithi ni 1,500 icio ngikingiriha
ndire onake ndire stove ndire mattress ndike ni twaraga makotoni oi afugara na nguo ciakwa iguru tugakoma hau na gistrago no amenye riu no ndirathie ngona tutipu na uri munini hingo cira wari ta kindu 16 years 17 ndari na 18 19 riu ngiambia kugura tuindo gwa gastofu ndona magana mana gastofu ni 350 ngagura thaburia kamwe uguo tukiambia maica uguo riu na ciana ciakwa na ndikuga ni ndaikarire uru no ni ndageririe uthu kwari ona mathina bado tondu no itha wa kana gaka gakuri tucoke hau ri ni atiganire nawe ni nagicaragia mwana ndateithagia mwana riu niwe na Ngai wako riu ni na Ngai wakwa na ni wona ndina sister yakwa haha yes Ngai ni atuteithirie tu ngimacokia cukuru na 2015 ri anko yakwa agikua ikibidi riu ningi tukuma kou tucoke mucii ngiuma ngicoka mucii kwa soso wanyu tondu twagitia mathiko ma mayan konari favorite anko koguo no nginya ingiathire riu ndiacokire ngitara asa kai ni ngurugite ndina kwira brother yakwa twahitanirie makiria makienda kwendia mwana wakwa aya ni arendia niki ati ni ndekereirie ciana na matikio ciana mateithie mendaga kwendia ciana atia enda kwendia mwana wakwa ucio munini kau kairitu na mathainiro wake niwe wahurire thimu akinjira nduke namenya ni ndagitigaga ciana broti ni ngathie wira nduke na mwana wako ni kwendia radio ni ndathie ni ndamakorire me athatu mutumia wake mutumia ucio wendagirio na brother yakwa ngiuria niki kirathie na mbere guku make brother yakwa akihiuka kunjira uyu mutumia ni wa children's rights anga ni wateire ciana koguo abangite utoi abangite utoi no igwa nginya ciana ciirirwo na nduthi riu sister yakwa njiraga ate o mairirwo na nduthi na makiurikane ni ndatuma na makirwo ati ni anko yenyu sister yakwa akirigwo atiriri anko na ni turahitanirie no tondu no ciana makiikarira nduthi magitwarwo hau wira-ini wake hau niho riu biashara ya kwendia mwana yakiri mwana akwa endagio 250 no wakumenyithirie mother-in-law uria gibangitwo mother-in-law mamu wa muiretu niwe wahurire thimu ari na gatuga akinjira kuiwoi anyendete muno akinjira riu we mwana aku ni kwendio radio ni ndathie nderirwo atiri mutumia wa children's right gira brother yakwa atiriri ona ko ndire muthomu ni peizo makaratasi tono ngia ukorwo no ndu wiho ngioi guthoma akirega akinjira ni children's right ratira ni turaguthitire koguo marenda kuoya ngimuri atiriri ucio mutumia wewe wa children's right niguo kora kioya mwana omwe ona maraguthita niki nditoharanaga ciana ciaku ona mathina mako nditowang'ang'anaga riu ri children's right mwana wakwa ti muhotu ndari na giko ngamuria children's right moyaga ciana iria itetwo ni aciari kana akiuga no urathitirwo ngikimuria urakioya omwe ni kindu mundu ndakioya geri tondu eri ni akwa niguo ndathomire karatathi giona ni agreement ati ni eko ni endia mwana wakwa kena miaka 250 ni madara karire tondu ndameroreire uguo tugirigwo ria ingime ni brother yakura wacokire kumenya thutha mutheri ni brother ndi munene kuana ndai na ruo rwa sister na mwana wake ndari tondu no muthe uyu aigaga ndangikorwo na ruo ruto actually aigaga ndatoi tondu mami ari na thuri 10 koguo o mundu ena baba wao mwanya koguo ithwe riu ndatoi ni gugaga ngimuria na mwana wakwa mukwendagia wake mutumia akiura tondu ni ndari na murata na wiho wari muthigari ngimwira ng'ania uka ni mwana wakwa ni kwendia radio ni brother yakwa na maya ni maratathi ma agreement no ngimgutha maratathi mutumia orare brother yakwa muthigari ucio agiuka akiuria niki mari arata niwe wa mwenjaga ugithii uguo gukihorera no menya tuge ari biashara yake ya gwitongia na mwana waku riu 250 mwana kai agiciria ni onete mbia ndaigwite ndakaritie muno na nie ni nginya hena hindi hakinyete Ngai ngamwira ni ona mathiko ndakanoke ingikwa na make ndigathi pio tukihethania pio ona muthe uyu tutikoragwo in good terms riu ri
Ona riu ni ndakiuma ndacoka mucii ngithie mathiko ma anko ndiacokire ringi mucii matharau to maragithie na mbere riu kwanja nona ni woka riu muno wacoka hau mwiri kuri ona maundu maria watigire maria okuo nake mami ari okuo to arakinywa we akirira stress na ndiarerire no aranyua njohi ciake ndari na maundu maingi ngianjia guthie wira bado kirabu getha wira o ku mucii wa kirabu bado mwanake uria moete brother yakwa niacokire kuona mrefu makimutwara rehab mwanake uria mamuoete ri niokaga muno tondu niokaga gutwira uria arathie na mbere uyu waturaga street-ini riu andu aria mamuoire ni ua wana follow up no riu no menya nie gwitu ni njuikaine mwanake ucio niwe riu twacokire riu tugiikara ningi nake tugituma ndugu nake ucio ureka follow up angihika ku 6 years nona kairitu gaka tikoru uguo angihika miaka 6 ku ndaikarire miaka 6 kihiko-ini giki nigikwagira gukira kia mbere thiko cia mbere itanagia mwana wa keri riu wake riu twaikaraga wega akaonia niendete mwana uyu wakwa acokire akigaruruka no gwiciria aikaraga tondu ndathiaga wira ni wale wanaume ni gwiciria onake tuge no wa kuigua tondu ndarenda guthie wira nie ni ndirathie wira ngarugamirira bills no mwacamanirie wira uyu wa gwika follow up kwa rehab twacamanirie nake mokaga o magoka street-ini wanachukua hao watoto wanawapeleka rehab makamatwara skuru ndwari wira mwega asa no ndwari muru ilikuwa inalipa by the way no riu yari gambler ilikuwa tu pesa zake zinaingia kwa gambling ngakoraga ndari mbia koguo nie ni ndeka ate na nona tu wao muthenya bills ciothe ni ndirarugamirira riu nake ri ucio na twa tiganire ni undu wa kuhura nake ari na haroma kwanza ndagia mwana ucio wake we ahura ngina nake munyaige goriri rimwe ndire niwe wa munyire igego riu ni haro nguthithanitie na ruthingo ngithie ria mbere mama giuka tukiaria tondu riu nona ku ni ndaikara koguo riu mama alafu ku ni ndathie ni ndona aciari ake ni metikira koguo riu ni ndahika riu tuge ni ndahika no nie ndikuga ni anyendete tondu gwiciria alikuwa after pesa by then ni ndari na mbeca nionaga riri you are hard working na tondu ndarenda wira no ngithura gutara wega na kuria ehumbe anyue ndaretio ndi uraruta wira uriku kirabu mwana ni arathoma nyumba ni irarihwo koguo we comfortable tugiikara ngithiria mbere mama agiuka tukiaria ngicoka tacoka mama agicoka agikua mama ni pass ni apasire na road accident okay riu apasire riu tigwa tuguikara nie makendia ngari yawe ya wira guthirwo ni ngari muriu kana ni atia wathire ndari muriu by the way kindu kiria ona gituturaga nginya muthi uyu ndari muriu ithu tuciaretwo mami tu ni murefi hindi oni gwa koretwo atika njohi ari na mweri umwe na wiki kuma atiga njohi nigetha akue koguo ngari ya mukorire mukira-ini walking distance tu arugamite etereire mundu agure mugate nduka-ini 2020 sikulikuwa na corona mathaa maya marashawa ngari riu okire kimugutha na ikiura uria twiragwo riu agikua ri matharau no meguthi muthuri riu makendia ngari yao ya wira akigayana mbeca agayana mbeca indi na mathiko ni ekuheo na ciringi asa tekuheo na ciringi mucii maboresi ni marekwo ni mekuneona nie ndugamirire irima ndugamirire maundu hakuhe mothe na no kurekwo maboresi ciana iria ingi ciake tondu ari na ciana nene icio atigite kuria ni ndamerire mam ni apasi tondu ndekirire Facebook na makiona makihurira nyamokire no mokire uguo magioka maboresi tugithie tugicugurika keke na kuguo uguo mosene magicoka brother yakwa kwanza akiya 10,000 akihena ni athie kuriha ithanduku ndathire kurireha first born riu ni nie no wanjukumikire nie manga gwitu ni nie ngoragwo ndigeirwo maundu mo na no wega riu ona tondu ndiratigirwo maundu muthikire na mbeca
nĩwagerania rĩu nĩ ndacoka kũhũrĩrwo thimũ ngerwo atĩrĩrĩ mathiko tondũ nĩ ma rũciũ rĩ kaĩ mbeca cia ithandũkũ ciĩkũ kamoria ithandũkũ rĩrĩkũ mbere yakwa ndanoka ithuĩ tũtimuonete mũthuri ena 50 mũhuko anatwara gambling aka gamble ndarĩ ũndũ ekũ participate na mathiko ma mamu wanyu ndarĩ na shughuli Mamboresi nĩ egũka Mamboresi twekaga mũci na rĩu gwakwa koguo ndakĩrĩ ũkuo lakini hakuna kitu alinisaidia mwathika mamu wanyu mami rĩu tũtikĩrĩ onake ũguo rĩu ambiri kũhũraga akĩnjĩraga uma thiĩ ũgĩre mamu wanyu gaburi tũrahĩtanagia ũkamũgĩra thiĩ ũmũgĩre tuone ũrĩa kũnjĩka niĩ ngĩikara ngerera kana gakwa karahĩ kau gakwa ndagatigire kũu kwao ndagatigire kena mĩaka 3 kaka gake nilikacha tondũ ndagakuire gakĩambagia kũrwara Wajaluo watupangi watoto alikuwa mluo ngĩmũtigĩra no nĩ ndĩkonaga ingĩenda no we tũtiaragia nake tũgĩgĩtigana ũguo nake na mĩaka ta igana my son 5 thaisi ena 5 twatigana ngĩcoka rĩu ningĩ mũciĩ ngĩikara mĩeri ĩna ngĩetha wĩra niĩ ndirĩ mũndũ wa gũikara hau ngĩetha wĩra na ngĩkombora nyũmba wĩra ũcio warĩ mwega guo no wagĩcokirio gĩũka ũgĩthira rĩu nĩ wĩra ũrĩkũ ningĩ kĩrabu gũtirĩ wĩra ũngĩ niĩ ndarutaga ona wĩ mwega niĩ ndiũĩ kana nĩguo na he mwega nĩ monyonaga nginya thaa ici no monyonaga mawĩra ma kĩrabu rĩu rĩ hena ũndũ niĩ nyendaga kwĩra ladies atĩrĩrĩ nona tarĩa mararuta wĩra kĩrabu gũkorwo na challenges nyingĩ mũno niĩ ndaumire nja rũgano rũu ndĩraheire mũndũ na aranjĩra atĩrĩ ona akĩnjĩra ndwethe handũ thiĩ tondũ ithuanga nĩ tũrora mũno airĩtu nĩ maroragwo mũno niĩ ngauma nja wa kĩrabu ngakora mũthuri tũkaria nake hau ngamũgeithia niĩ ndĩ mwaria ngamũgeithia akanjĩra ngamũria nĩkĩ ũretha akanjĩra ndĩraigua ndĩ mũhũtu ndetha handũ ingĩrĩa ngamwĩra gũkũ gwitũ kwĩna mũkawa kwĩna bar and restaurant haya mbere nĩ mũkawa akĩingĩra na kũu thutha akĩnjũria heka kwĩna kĩrabu gĩthaka atĩa ngĩmwĩra agĩthiĩ na kũu thutha rĩu kĩrabu-inĩ agĩikara thĩ ndanyuire njohi anjĩrire ndĩmũhiũhĩrie maĩ ndĩmũhe maĩ ngĩmũhe maĩ akĩnjĩra thiĩ ũndehere thambutha 3 ngĩmũgĩrĩra agĩũka akĩrĩa rĩu tũkĩmenyana nake ũguo akĩambia kwaragia mũthenya ũcio ndekũnyua njohi no nĩ acokire akĩndehera customer ingĩ makĩnyua almost 35,000 na no amenya rĩu niĩ hakwa nĩ gĩkeno gĩakwa tondũ sales nĩ ciambatĩra alafu tips ndo iko mingi we niĩ ngĩona mũthuri mwega akĩambia kwaragia akanjĩra nĩ tũthiĩ out no he kaũndũ keho thamiri mũndũ ndakanakararie thamiri niĩ ngaigua ndigũthiĩ ndĩika ngamwĩra atĩrĩrĩ no njoke na friend akanjĩra nĩ sawa thikũ cia mbere akanjĩra nĩ sawa ngathiĩ tũgagĩthiĩ rĩu out tũkaria akĩnjĩra arenda kũnjarĩria wĩra nga Uganda atĩ wa gũthondeka ũrĩa arutaga atĩ wa gũthondeka sijui tũhama twa Coca-Cola hivyo ekũra wĩra wake nĩ ũcio agũthondeka icio hama arĩ na mũkawa wĩho ndikũgweta mũkawa ũcio tondũ nĩ ũĩkaine mũno na andũ ona gũkũ ona nĩ njũĩ arĩa nĩ maũĩ mũno koguo ndingĩũgweta rĩtwa matikamũmenye rĩu rĩ akĩnjĩra nĩ ekũndwara akĩnjĩra gũkũrĩhĩra nyũmba mĩeri 4 arabu ũcari kũrĩa ũgũtiga kairĩtu kau kanene kana nĩ gwa sister yaku tũthiĩ niĩ ngĩkira ngĩra mwathani ona okorwo ndĩ na mathĩna rĩu maya nĩ maũndũ marĩkũ ningĩ unajua bado niko na ile fear ya wanaume niĩ ndiathire ningĩ mũtioine mũno bado nĩ ũramũtrust no rĩu ngĩmwĩra nĩ ndaga mũndũ wa gũtikĩra mwanake njĩra nĩ sawa nĩ tũgwetha kahora to tũragĩthiĩ out akĩra arata akwa mainũke tũtigwo nake niĩ ngarega nona mũndũ ũyũ ndũmũĩ nĩ stranger mwacamania kũ nĩ kũmwacamania kĩu ndamũtaga wĩra ĩni hau nja rĩu akĩnjĩra tondũ nĩ ndamũtiriti wega akĩnjĩra nĩ ekwenda gũtuĩka friend yakwa no ona rĩu haya December 2021 date 30 ndikariganĩrwo mũthenya ũcio akĩnjĩra tũthiĩ andũ arĩa out ngĩmwĩra nĩ sawa ndiamwĩrire nĩ ngũthiĩ na mũrata tondũ nĩ anganĩtie rĩu rĩ
akinjira tuthie tucamanie handu Gikuyu handu hetagwo Gardens ngimwira ni camanie ngigithie na murata wakwa akinjira atiriri ni ndiroka hau in the 1 hour ni ngukorwo ndakinya hau in the next 1 hour ni ngukorwo ndakinya ha ni ngukorwo ndakinya hau ni ngikimwe akinjira nyua kiri oranyua ni hindi yo ndanyua njohi nginyua Tusker tu ina muhiki ucio ngimwira atume bill tondu anjirire hakuhi gukinya akinjuri bill ni mbeca cigana ngimwira ni 1,000 akinjuri ngiri kamwe nau ngimwira ehe riu ukihurira thimu tuma na muiritu uria murata wakwa ni na ndona ndikumutiga to tuguthiaga gwakwa akinegena akiamba akirenga thimu-ini akihoria thimu tukihandwa ni mawita ndekuriha ndegutuma mbia no ni njugaga no ta Ngai ndekuriha na ndegutuma mbia one hau nja wa kirabu kiu no ni arakara njori kwa na plans zake riu ri ni agicokire agiuka akiriha na kinjira nie ndiendete oguo ki akiambia kunegenia nie ndingikwira kuria hasira ciaumire akinjira atiriri ni tuthie ngimuria na out ino turathie katwathie ko kwani tutiguthia kirabu tondu nie menyerete guthia kirabu kinjira hena murata wakwa ndirenda tuthie tukamuone aragwite na ngari akapata nini injury spinal cord mundu ena injury spinal cord ni okiraga nasa kuria twathire kundu githaka kundu nyumba ni mwemwe ni teno wengi na kwathie na kina ngari cia baraka ngari yake ena ngari ari na ngari nyingi muno acenjanagia ngari iria oka nayo muthe ngiamumenyire we wiki riu twena murata ndina mutiga bado ni ndigorokirie ni ndina mutiga tugithie kundu we na kuu Gikuyu na kundu thiini kundu kuraihu biu ni ngirigwo guku ni guku no tuguthia out akinjira ndia kwira twathi kuona murata ni ndathire tuingira akigura njohi nyingi tuingira kuu twathire kundu kuu kwari nyumba yo yari na ngorofa 8 tugithie muico ni mucie kwa mundu kana ni ndimenyaga kana ni mucie kwa mundu tondu ni ndionire andu angi kwari na gate ni ngoni ndoni kwari na nyumba ingi ni ta apartment no ni ndionire andu angi riu agika ati kinjira ni guku tugithie ngorofa ya muico uri iguru ni ngiambia kuinaina so auma na plans cia riri si msichana wa kwanza anauanga tondu ndenda plan ile nacio si msichana wa kwanza anauanga ni muuaji akona usaitani fulani guguthia atia guguthia na nigetha amenye ri ni wana toigerania ngirigwa atiriri mundu tugukaga kuona ri mundu nigetha spinal cord no arugame ni ngigeithia mwana ke ucio ngimwira pore akinjuria niki kwina mundu mwakora ni riu murata ucio riu turakirwo au nigetha spinal cord akinjira wajira pore niki ngimwira twaigua ni urari na accident gwiciria kama tayo kubangite gwiciria matiabangite no riu no menya ni akachapa na ihenya uguo niguo twerirwo yakiza arari na accident no akosawa tugigeikara thi ithui tukiria makiambia kuga tunywe njohi ai ni ngigwa kiundu kigi kianjira ndukanywe ni ngigurukia ngira karapio riu atege mwira kwa thaa cigana thaa mugwanja ngirakara akinjuria riu niki giakurakara ngimira kwanja no njikira mathara moru muno gutwira tuthikira fugacoka karega guka kuriha biru ni ngatinda ngihandwa akinjira thie ndia kwira pore angake so plan zake zilikuwa anitupe kutoka huko juu hivyo ati ndio wanafanyanga na ucio murata wake ni gucoka gutwira njohi ni njega na ni njuru ni tondu ni ndarega kunywa njohi murata wakwa ni anyua na ni ario ni break ni daima nja ndathi balcony ni ri ngona afuata ai gacoka ni kundu guthaka tu ni kundu ni kundu we gwake ni ndona ni oka ngacoka thiini kanjira ati ukatwarie hanga pore ngamwira ni twaririe haha riu niguo twarehanire iguru biu akinuma hindi ni ureciria kundu guku ti kwega ni thamiri riu ni nginya ngigeire guoya yani mpaka na freeze na sikia pana kwa pana ndaigua heho na gutiri na heho yana murata wakwa kundu guku ti kwega uyu mtu akona maneno zake akinjira kiume ndemo inokia basi ngira murata wako amka twende home ucio mwana ke akigucia na kare behave ate nigetha mumenye mundu ti mwega
riu unaona tondu ni ndarakara ana ni insist ni kunywe pombe na ndauga atiri ngurehire guku twikiona na ndirarigwo atiriri kou tikuo tugwiranite turathie kindu kia mbere kou ni githaka-ini tikuo tuguthiaga out tugutithiagwo githaka wakere anjirire murata wake ni muniku spinal cord murata wake ni arugamite na obvious ndangikwa arugamite so nikona maswali tu hapo katikati na ngerigwa ra insist nywe njohi niki nimwira ni njohi murata wake ni aranywa njohi tondu muriana nyumba muriana turiana murata ni maranywa o kahora onake o kahora kanini magathie na hau thiini makaria magacoka nie na ningera murata wakwa ngamwira atiriri he guku kundu ti kwega akanjira aca we niwe ona we niwe wira ona hatiri undu akiwendo arakionania to nieri muri no hena maundu marekanga mutarerwa hena tu maundu twi hofici go kaundu fani uretigira ngamori kwani wanaenda wanaongea nini akanjira mimi sijui namenya nyumba ina rumu nyingi he nie ngamwira nie guku nie njohi ro ndira njanywa akanjira atiriri apana we Felista we wira akarithirie niwe umurakaritie tonywe njohi tukigoge tumekuja kujibamba ngamwira kujibamba finally guguikara atiriri ni arakara tondu ndarega kunywa njohi nauga nyingire ngari tuthie anjokie kuria atucokie kuria guturutite mucii mwanake ucio tugithie kuma murango akigucia akinjira aca ndukaingire ngari iyo kienda na iyo uyu mukorire nyumba akinjira wathie gukua kimuria ati no ni ndire muriu kimuria ati ndathie gukua akinjira ucingie iyo ngari kimwira ehe ndiraingira ngari ino nigetha nyinuke akinjira ko ndukaingire ngari iyo kama unasikianga nisikize at least ni tini twitaritie nawe tukingangana muno akinjira haya kigire uthio ugakue murata wakwa ni gwanjirire aca tu ciende akinjira ndukuma akiuma akindumira magana mana ati ni fia ya gutukinyia mucii na ndikana mwarerie na ndikana muhurire thimu mukugera ku kana mugucoka mucokere tiathire twarandire ku riu ndathie twatigwo na mwanake uyu umwe mwanake ucio niwe wararire mwanake uyu no ni murata haigire ni murata ithuĩ tutimui na tutire twamuona no igire ni murata riu niguo mwanake ucio anjirire atiriri plan was this wira witu ni ucio ti muiritu umwe to ni ngwenda kumenya atiriri tondu andu ani moyaine koguo no ko ni wira ucio uria marutaga hamwe niki giatuma uyu age ku defend uyu aga ku defend yule mwanake wathie uyu mukire nake sijui kama ni ulevi ama ni Mungu sijui niguo riu niwe wacokire kunyumburira akinjira we uma target na umekuwa hard sana uma target na ugiingira ngari yo no ungiakua kimuria atiriri na riu gorofa ino ya kanana guku iguru mundu arona mundu iga no thi mugunda hete guku njike atia akinjira ungianywe njohi ndungigacoka ndungikona mwaka ucio ungi na muthuri ucio ni athire nake ni block ndimuginya umuthi uyu so mimi niliponea kifo hapo uo niwe wakimwirire niguo mekaga niguo niwe wa ni amuheire thayo na agitikiria mukome kuu ona no ukome na ni colleague mwakomire guikara thi twikarire thi nginya gugikia twina muiritu ucio mutiramwitigira bado mundu umwe ndari undu angituika muonaga no mumuhote ni itakire muriu na murata wakwa ti muriu ye ni muriu no rumu ici mutiramenya niki giku kugo ni murare mwe macho riu nona ndungiingira arafu no igwa ni maundu mariku ndungikoma koguo ithuĩ twikarire sitting room nginya rucini gwakia 6:30 twarinja tugithie nimwagire na ihinda ria kumuria atiriri moraga andu mumatwaraga kukana tutiamurire moraga andu ni juu ya ile kushtuka tuko tumeshtuka tuoragia tungionete utheri tu tume gwakia tugithie ugikia oge mugucoka atia kuria mumire twathire tugiuragiririo twacamania na nduthi imwe tukamuria gatu niki mugwikaga guku githaka tukamwira we twire kuria tukumirira niguo mundu ucio wa nduthi agitukua agitutwara mucio ucio wi kundu githaka-ini ati gutire na neighbors wako mbali sana kana kundu tangihota kuga kwahanaga atia ndio no amenya kwari utukwarafu tuimire rucini no kwari kundu nyumba imwe haha ingine huko hizi manyumba kubwa manyumba tu kubwa kundu ona ungiuga bundu ungiigwika tungiigwikire wakia mwathire ko twagea gwake twathire gwitu tariria muiritu ucio wi hau maybe aria metagwo ni andu aria macamania nao we ni kwanza tondu ndina ukagea na ku trust mundu tondu muona
please nie ingira mundu tutige gutengagirira mbeca mamenya ni mbeca tondu andu acio ri andu acio mokaga na mbeca pesa atakuonyesha nazo ni mingi atakuspoil lego gwikira maundu maria mothe ukwenda no finally akona target nie ndiugaga ndi muge nie njugaga ni Ngai wa ndeithirie na riu nie ona ni thia ona muthe ni thia ngiraga iretu ona saruni ni njiraga mundu tiga gutengerera andu aya mena mbeca andu aya tio thega tio theoru na tio thega juu mimi nilikuwa nimeona pesa nona wambona no onage na mbia ari na mbia wega ti maheni ari na mbia agite tu pesa uguo alikuwa amenipea pesa agiokire ndangegire kutikira pesa ona okatwa samania hau kirafu no amenya riu ni aramenya arahe pesa tondu ena target ena kindu kiria arenda arikie guku njai andu ni meingiritie na ungoma muingi na wanatafuta damu nikio raigwa ukaigwa muiretu ni athire ni ora oneka ku emurage no muragire mutimoe mamida moe family ito de moe koguo nie ndakwa ni ndora we ni arikia wira wake na si mara moja tunaona kila siku tio kana ni rimwe koguo wacoka haria wacokire wira ukirafu kiria ndacokire wira wamona ringi ndari acoka hau ringi asa ndacokire ringi kuma hindi yo twahitania hanja wairudi na ndwetigirire gwekate ucoko haria wira-ini tondu ni haria koragwo asa ndingietigirire guthie wira riu gwitigira guthie wira niki okay horo cio wathirire uguo okay maisha makoretwo maikaire maisha no marito bado tondu ni ndia kwira ni wagithirire wira ngiuka guku Kamuru uraigwa ndiragiikara Kamuru riu ngithie ngiruta wira o kirafu kundu ndarutaga nona nditara kirafu kiria ndarutaga nditara ngikirehwo haha koguo ndathie kuria wira boss ni ajui alikubali kunipea kazi no bado ndiari na gwa guikara ndaikaraga kwa murata wakwa mwanake fulani no nitakumwikariria nyumba ndaikaraga kuo ndaikaraga muci no okaga riria na wira guku town okay ngeikara agicoka akinjira riu mutumia wake araiga ni arenda gwika atia kumenya nyumba ya guku Nairobi ikabidi ni hame akinjira riu aria na murata waku umwe haha wira-ini uria egukuhost thiko ciganona ngithie kwi murata wakwa weho muiretu akinjira ni sawa tuthie tugaikare nake na ngithie no kumbe muiretu ucio ri nao ni watu wa kujiuza okay koguo we wona wathie waikara ri we megukwendia makaneagwo mbia magagutwara out agakurehera muthuri mukuru kuria marutaga thuri riu ni after uma wira uria wari ri ugithikara riu ngithie riu ngiuka kirafu giki ki Joska kiria ndari Tala no kio giki ki Joska riu muthenya umwe ri magiuka makinjira tuthie okay mastermind muiretu uria tuikaraga nake ndokire out iyo ndatwarirwo ni murata wake tuikarete tukinywa we haria onire anga ni ndambia kurio yagita muthuri ngo ni marihitwo na nie ndiuwi muthuri ucio agiuka akithie na mbere gutugurira njohi na nyama kindu thaa 8 ri makiuga tuinuke cio tuko tuigira ngani niguo muthuri ucio anjirire tutiguthie kuu njikaraga tuthie ku guest house ta miaka igana muthuri uyu 60 kindu 65 hau ndakirite hau ngemoria guest house twathie gwika atia nie ngukirihite ki wari hau nie ngimwira nie ndiendagia so kuruta wira wa kirafu nie ndiendagia na nie ndire ndendia ona muthenya na mugithi nake ri ndunamenya kuria mwathi nake na mwage na miario ya kumenyana na muthuri uyu niguo muiretu uyu ri eterera ndio nona na tuingira ngari-ini nake riu na boyfriend yake no nie ndirerirwo ngari-ini ati tutirathie muci nie ndeciragia meguthima ni drop o mundu a drop gwake makinjira ucio muthuri akinjira ati ni akurihite kimurio ukurihite ki ati mbeca ni murio kari hau ngania ngamuria neko akinjira nie ndiuwi no nie ni ngurihe nie ngikimwira atiriri nie ndiendagia misi malaya ni wira ndutaga wa kirafu oko ni ukurihite ri hura thimu ucokerio mbeca ciaku ni mukinyire guest house kana hite murariria gate riu nie ni ndirona ici ni guest house no nie di kuma ngari ni hatakiri undu tukwaritie nake okay uyu mtu hata ni mjinga tondu noko ni akurihite ri angiokire one muiretu mwambi kwaria nona sasa yeye ni ngurihite ukane tuthie ko twathie ku
akihorera muiretu ucio thimu muiretu ucio akihorera thimu akinjira atiriri wewe Felista unajifanyanga mjinga sana nikio gutura wi mutheni kimana niyo korwo ucio niguo wira uria murutaga ni ndi kuruta we cokia mbeca ciene akinjira na ni ndacokia mbeca ici ndigagukore gwakwa kimana ni sawa ni ndio kana agicokiria mbeca ni ngicuka ngari ndathire kou ngikoma kou rucini agiuka akinjira nilikwambia nini kimori atiriri unaweza je nifanye hivyo na ni eti ugo tiguo tukwaritie na ni hatire andu ona mutinahe ka sign eni ati kuna mzee anakuja woe mbeca ni unyendie asa ndigwitikira tukihitania githama ngithie ngiambia riu guikaraga kirabu ciana cieko ciana ciakwa ndacitigire muciĩ riu ngioka na guku riu itia nene riu sister yakwa no menya ni ahikire gaka kanini niko ndatigire kairitu gaka gakwa tondu ndia trustite rĩu tuge mutego ucio wa iretu acio makiendagia iretu aria ngiri ukihota kwepuka no riu nona ni twahitania no gikati that kiria company ni twahitania na makenyitha tano wona tondu riu amesharudisha pesa tondu muthuri ucio ndangiagitikirire mbeca ciake cithi uguo na ndarenda ndarenda mwathikiriria bad company kana kuyana na andu mutwaine wega ni thina munene muno Felista no take advantage ukoretwo riu uraruta wira kuria Joska acha ona tha ici ni ndire wira ni meka tu ni ndirakwirire ndina kana kanini ndire ona wira eni ka mundu ungi ukihika waikire no nditakuhika wina twana tuigana nditakuhika tutatu ndina twana tutatu turage pambana na maisha tukicaragia wira namba yaku ya thimu muiritu we ungienda kwaririo no mwaririe no muteithie tondu ngwici nonete maundu maingi murayo munini muno we no riro tigukura na iretu monaga mundu wina thuti hau magatengerania nake ngai we maundu maria mangigukorerera na kuhenio iretu kuhenio rigi we munini ugakagerwo ni mundu ati ni ndirakwenda reke ngwire mundu ucio akoragwo akienda kiria okuwete tiwe arenda na ngaiga atiriri tutiga force issues na njugaga uguo tondu ndina gitumi gia kuga tutiga force agiko mundu ni arakwira ndakwendete ri ndakwendete ona wiki ati ona uturie maru ona orire ona umuthambie kama hakupendi na ndangikwenda tutige gu force issues tondu turekora maundu-ini mangi matari mega ithui airetu bakora we young mother we na ciana na mundu no arakwira nie ndirakwenda umothie niguo mundu agakuhura ukauna nguo geka ati ni nyonete andu aingi uguo lakini ni ile ku force sitaenda tugeterera mundu akwira ati baby nizarie nitalea muriferan ni njira mundu thie toka mbio ni njugaga atiriri ni njiraga iretu we mundu ngienda kwaria nani athome na riakwa tirire kuigaga ati o mundu athome na riake tathoma na riene njonire mundu wa kundara hau nditiho ingire Felista twakena muno tondu no ukire ni undu wa rugano ruu rwaku ko tukuhopu kona mahinda mega na utanathie taheana namba yaku ya thimu namba yakwa ya thimu ni 0746 413736 sokera 0746 413736 tabarira yuma umiriria show tuma na Felista na tugukuhoya na njira gitio muno wendere gu subscribe ciangano citu na ngaitu ni ugwika wega we are out god bless you